Kurumirira ciumia cia ndugamano na njikanĩrio ya mĩario gatagati wa atongoria ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa kiama kia Jubilee. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa kiama gĩkĩ nĩ wĩyumĩrĩtie na gũtangatha mũrũgamo wao. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro wabici nene cia kiama, Mwandiki munene Raphael Tuju niateaniirie gũkorwo kwa njatukano yothe gatagati wa atongoria matiganĩte thĩinĩ wa Jubilee, gũkũ akĩhinyĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya gũkũria kiama no ĩrathiĩ na mbere. I would like to take this opportunity to assure our members that we are on the right track. Our programs are on course, including the launch of the party academy in a few months' time. Gutiga wĩra kũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe kwarũmĩrĩire mĩario yake ĩgiĩ ũnyiti mbaru wa mũnini wa President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩa 2022. Mĩario ĩrĩa yonekire gũthiĩ mũgarũ na mũbango wa kiama ũrĩa kũringana na atongoria amwe maugĩte Ruto abatie kũheo tigiti wa Jubilee hatarĩ gũbingwo gĩthurano-inĩ kĩu. I would like to take this opportunity to extend to Honorable Murathe our gratitude for the very selfless service and time that he gave to the party. Of note to me is the energy he put into the campaign for the Jubilee Party during the general elections 2017. Githagathago gĩkĩ ona kũrĩ ũguo kĩonekete gwakĩrĩrio nĩ mĩario ya mũmbunge wa Gatũndũ South Moses kũrĩa ũtukũ wa kũrũgia mwaka, kũrĩa okĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana na ũnyihu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri. Mĩario ĩrĩa rĩu ĩcokeretwo nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩoneka gũthiĩ mũgarũ na watho wa kiama kuona President nowe mũtongoria wa Jubilee. That is part and parcel of politics anywhere in the world where people enjoy freedom of speech and expression. It is provided for in our constitution and an aspect of the country that we should cherish and defend. Kiama gĩkĩ kia Jubilee kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩgayũkanĩte na ikundi igĩrĩ. Kĩa mbere gĩkĩrĩkana gũthiĩ na mbere gwĩkuruhania na ũteti na kambĩini cia gĩthurano gĩa 2022. Gũkũ gĩa kerĩ arĩ kĩa arĩa matĩĩte mwĩtwa wa President Kenyatta gũtiganĩria ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ, na handũ-inĩ hoguo kũnyita mbaru gũkinyanĩra gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. The Big Four form the centerpiece of our agenda for Kenya, and the intention is to deliver on these for the benefit of all Kenyans. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.